Atongoria abaluya kwiranira nime kunyitanira Raila Odinga githurano-ini giukite. Mubunge Gachagua gutuga ikundi cia ahuri a biacara Karatina. Ndogakihoya Ngai thirikari rege guka tujari iturore wakoni horo wa magoti. Kenya kwihariria kwamukira mwaka mweru. Tigani hanini nyuma hakwe mugorerere githadabu ni todo wa komenyate mwaka mweru watigia o mathaa maigana mana niguo mwerekereri wakwa mathaa mana nigetha turuge mwaka ucio ngi no riu maya ni mahinda ma gukomenyithia maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa thaa ithatu mutamburuko uria tuguthie nginya thaa 4 twetereire kurugia mwaka mutauritu na njira ya ciiko ni Stanley Kinyanjui njitagwo Ken wa Kuraya. Thirikari ni kwambĩrĩria kuheana njanjo ya kuongerera hinya njanjo igĩrĩ cia mbere cia COVID-19 kwambĩrĩria rũciũ. President Uhuru wa Kenyatta akĩhingũrĩra mũtaratara ũyũ ũmũthĩ kũrĩa aheirwo njanjo ĩyo marĩ na jaji mũnene Martha Koome. Mwandĩki witũ Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Aria mathecetwo njanjo cierĩ na nimaikarĩte ihinda rĩa mĩeri 6 kuma rĩrĩa mathecirwo, rĩu marĩ na mweke wa guthecwo njanjo ya kuongerera hinya njanjo icio kumagia rũciũ. President Uhuru Kenyatta ni athecetwo njanjo ĩno muthemba wa Moderna na atongoria angĩ thirikari-inĩ hamwe na wari mũcirithania mũnene Martha Koome. Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri no muhaka mundu akorwo aikarite mieri 6 kuma athecwo njanjo cia mbere cierĩ. Njanjo ĩno ibatie guthecwo aria mathecetwo njanjo cia AstraZeneca, Moderna kana Pfizer. Mundu no athecwo njanjo itahanaine na cia mbere. Kwa muhiano, mundu wathecetwo njanjo cia mbere muthemba wa AstraZeneca no athecwo ĩno ya kuongerera hinya muthemba wa Moderna. Njanjo cia murimu wa COVID-19 aciambĩrĩirie kuheanwo mweri-inĩ wetatu mwaka uyu na thirikari ni kinyanĩirie itanya rĩayo rĩa gukorwo iheanĩte njanjo makiria ma milioni 10 mwaka uyu utanainĩkĩrĩra. Kuria umuthi andu milioni 10,288 nĩo mathecetwo njanjo gũkũ bũrũri-inĩ na andu 1,058 nĩo manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ nakuo andu erĩ magĩtorio nĩ mũrimũ uyu na gũkua. Angĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ogete wĩra wake atuĩka president mwaka ũkĩte nĩ kũrurumũra wonjoria wa bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ ayuthi nĩ magĩa na mawĩra. Odinga ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ atongoria na mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri arĩ mũrirũkia wa federa. Oho nĩ akomithĩtie ang'etheri ake akiuga nĩo maharaganĩtie wonjoria wa bũrũri. Ngwatanĩro ya Azimia ĩkĩamũkĩra atongoria angĩ arĩa mathamĩte ciama ingĩ makaigira kio. Haron Njoroge wa Maina niwe na ripoti ino. Karibu baba. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga atirihĩte mwaka wa 2021 na icera rĩa kĩũteti kĩharo-inĩ kĩa Bukhungu kaunti-inĩ ya Kakamega kwendia kĩoneki gĩake kĩa Azimio. Odinga akiuga wĩra wake athurwo gũtuĩka president wa gatano wa Kenya nĩ kũmũrĩka wonjoria wa bũrũri na mawĩra kũrĩ ayuthi. Ya tatu ni ya mwisho ni ukombozi ya uchumi, the economic liberation of Kenya na ya vijana. Tunataka kuona kama uchumi eneo hii inarekebika na kazi inapatikana hapa Kakamega. Mimi nimeambia yeye nataka ndani ya mwezi 6 Mumias nafanya kazi. Odinga akinyoreria aria marang'ethanĩra nake akiuga nĩo manyamarĩtie bũrũri no rĩu nĩ ihinda rĩa kũrehe a Kenya hamwe kũhetũkĩra Azimio la Umoja. Kule tangu 2013 mpaka leo